Rĩrĩ marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19 matonyete nginya icagi-inĩ na gũkua andũ arĩa akũrũ. Rĩu thirikari nĩ yũrĩtio kũhanyũkia njanjo ya akũrũ aya mbere ya ikuũ ingĩ cionekete. Ihoya rĩrĩa ndĩnarĩo ingĩenda kũhoya thirikari nĩ tũteithio ithuĩ andũ aya akũrũ tũtarahota gũthiĩ gwetha cindano ya COVID harĩa ĩrĩ, nĩ ũndũ gũkũ gwitũ nĩ kũraihu mũno. Ũhoro wa kuona ngari, tũraingĩra ngari tũgathiĩ gwetha cindano ĩyo tũgakora nĩ ĩthirire. Nĩ ũhoro ũgagaĩtie matũra maingĩ kuona nĩ kũratabanio mathiko hakuhĩ o mũthenya kumana na ikuũ cia COVID-19. Andũ arĩa akũrũ marĩo magwĩrĩirwo nĩ thĩna ũyũ. Ũmũthĩ mũrũgamĩrĩri wa Ahadi Kenya Trust Stanley Kamau na mũmbunge wa Mathioya Peter Kimari Kĩhara makĩhoya thirikari yambe ĩrũmbũiye andũ arĩa akũrũ. Andũ othe atumia othe me gũkũ, warora percentage ĩrĩa ĩhetwo njanjo nĩ nini mũno, na ũrĩa ingĩenda kũũria nĩ atĩ either kwĩna information ĩtarakinya macinani ũhoro wa njanjo ĩno, na no ngũrie na no njũrie thirikari cia matũra, provincial administration, magerie mũno matware information ya njanjo ĩno, especially kũrĩ atumia aya akũrũ, andũ arĩa mena mawathe na andũ arĩa matangĩhota kumaga mĩciĩ kwao nĩ ũndũ wa mathĩna matiganĩte. Ta rĩu haha nĩ twarora andũ arĩa mathecetwo njanjo gũkũ itũra rĩrĩ tu rĩa Kĩamũturi nĩ anini mũno, na maita maingĩ marĩa magũthiĩ kũrĩa kĩrĩa-inĩ kana kũrĩa kwa Mũbĩa kana kũrĩa Nyakĩanga mathiaga magakora nĩ cithirire. Rĩu koguo tũkwenda kũria thirikari yone ũrĩa ndawa icio cikũhota gũka, vaccines icio cikũhota kwambatio matũra-inĩ nĩgetha cikinyĩre andũ na kahinda karĩa kagĩrĩire. Kĩmari akĩregana na riboti atĩ andũ nĩo mang'athĩirie njanjo ya COVID-19 na kũhinyĩrĩria atĩ njanjo nĩyo ĩtaroneka na makĩria kwaga gũkinya matũra-inĩ. Ũcio ti ũhoro wa ma. Njanjo kaingĩ iria cirakinya na gũkũ rũgongo, wathiĩ wakorwo nĩ kũrĩa kwa Mũbĩa gwĩkinya thaa 4 cirakorwo cithirĩte, wathiĩ harĩa Nyakĩanga ciroka njanjo ta 1000, mũthenya ũmwe ũgĩthira nĩ cithirire. Rĩu andũ ana gũkũ rĩrĩa magũthiĩ kũrĩa magakoraga Wambui, ona no ngwĩre ũngĩũka gũkũ kĩndũ thaa 11 kĩroko ũkoraga nduthi citwarĩte andũ kũrĩa makĩara raini. Ndagĩtarĩ Kamau akiuga ndeto ĩgiĩ mũrimũ ũyũ na njanjo yaguo ndĩrĩ ĩrakinyĩra mũingĩ matũra-inĩ, gũkũ thirikari cia kaunti cikĩhoywo kwĩyoha mũthiori na gũkinyĩra akũrũ mĩciĩ-inĩ yao na njanjo. Kuo no njũrie tũhũthĩre mũno means ciothe kuona atĩ njanjo ici nĩ ciatwarĩrwo andũ, makinyĩrwo mĩciĩ kũrĩa guothe mangĩkorwo marĩ. Okorwo nĩ magũthiĩ kũnene mũno, reke matigathiage more than 1 kilometer gũthiĩ gwetha njanjo ĩno, tondũ wona tweka ũguo nĩ tũgũkorwo tũmateithĩtie, tondũ matirĩ na ũhoti wa gũkorwo magĩthiĩ kũndũ kũnene. Angĩ nĩ mbeca matarĩ cia fare, na angĩ ona magũrũ mao kana mĩĩrĩ yao ĩna ndwari nyingĩ mũno matangĩhota kuma kũrĩa marĩ. Nĩ tũgũthiĩ gũikara thĩ na county government ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Gavana Mwangi wa Iria. Nĩ tũrĩ na bathi kana rori twaheirwo ya Beyond Zero gũkũ county ĩrĩa ĩthiũrũrũkaga each sub county. Nĩ tũramenya rĩngĩ kwĩna challenges, tondũ njanjo imwe mũrona ndawa ĩyo ndĩrarutwo fridge-inĩ, koguo ona twĩna ngari nĩ kũrabatara gũkorwo twĩna handũ hega mũno ha gwĩkĩra ndawa ĩyo, dozi ĩyo kũrĩa itararutwo tene ũretwo Modeira ndĩrarutwo fridge-inĩ. Atongoria aya nĩ marĩkĩrĩirie na gũtuga akũrũ aya o gwata arĩa marĩ na mawathe na mburungo ya irio o gwata mĩrĩngĩti, gũkũ airĩtu a cukuru makĩheo taurũ cia ũtheru. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthĩrĩrie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ.